Ito amaku yetagwa o. Yetagwa Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru. Mutumi oyo toro twena ke haha ni mutumi ogereirio mathina maingi na the notion iguo watumire akinyio ne negwada mundu gwetoka msoro inyo gwekate the notion iguo watumire mutumi oyo agashoka kuingira dikana ugona na ni ugere tikita ko kana ikare uguo aya aya leure mutumi oyo newe ukoretwo a mitamboine ya ukinyaniria kana neda inicio kinyaniria na thina ria acemanirie naguo niguo watumire agekora haria ekorire rugano rurakorirwo rwirwa rugitrend na nieto niegutwiyairira we mwenyewe nikigwathire na mbere nyina mwari waithe witu Wanjiru leure na niwega therie juge mutumi oyo niwe waonekire video ini agekuwa Deliverance ni mtu ugwitwo Johanna na niwega uka understandaga niki gitumire mundu wathi kana ni aria we ayo ugwiko Wanjiru leu ri tanjira atiriri niki gya gutindikiriria ugikinya nginya kuonana na Johanna we wa kanitha ucio asadri wa kanitha ucio ni personally thoma kanitha wa KHG saika na nigora tugigerera maundu maingi kihiko-ini maria ma niri matumie nginya hau na nie ni kwirirwo nderirwo ni murata murata uwe maundu maria ngoretwo ngigerera murata ura wanyitiriire muno uhoro wa kwambia ngoretwo ngiruta biacara tondu nio thina wakwa kinjira atiriri ni he muhunjia ndirerirwo mwega wika Deliverance na Wanjiru nduthii ni wahota guteithika kuringana na mathina maya uragerera na kuringana na rugano rwakwa we murata ucio ni akiruwi wega ngimuria ku akijira ndirerirwo ni mundu mwega ndirerirwo ni murata I murata mathigite magiteithika kwa mucii kwari na thina wa kifamiri ruko guo murata waheirwo namba ni murata wake akihurira muhunjia ucio na muhunjia ucio agikiuga aria available agitwira tuthii koguo riu nii ndioine na muhunjia uyu ndamumenya thuru murata uyu nii na fair man nyari kwaria uma wa ngai nii ndiari ni murata ucio warihire tugithii nake kuri ona sadi twathii tugikora muhunjia ucio ni muhunjia nii ona itoi twamukora agigitutaririria maundu maingi muno ikarana gaka agitutaririria maundu maingi muno nginya ma family agikinjira maundu maingi ma ukuria guothe maundu maria ngereire family ini agicinjira agitwira na agituthomera bible agitwira riu nigetha wikwo Deliverance ri no nginya urute gicunji kia gwikwo Deliverance in fact ona nindirikana athomire ibuku-ini ria Leviticus agitwira no nginya uthiangana kuma kindu ngiri ithatu nie uira wa ngai ona ngiri icio ithatu ndiari kira murata nie we wahota guthii wona ngiri ithatu wahota guthii ri ni ugathii ni ugathii akiji na nie ndona ri ndute wira ri tondu uthiaga ndutaga huka taoni ndona ri ndahota gucokaniria nyone ri tondu no ndirenda guteithika ni mathina maria ndiragerera ri ni ngwika atia ni ngathii so murata ni athiire na agetha mbia na agithii mbere yakwa agithii agikwo Deliverance yake na athire kundu na kumuranga oka akinjira ni muthuri mwega ii na nie ndirathire ndirateithiki ngimuranie ri ona ona umuthi uyu ndiri ndirona mbeca koguo ndikuhota gwika atia kwamba guthii ngiikara gitagati-ini kiu gia gatagati ka wiki ri ngiika ati nginyitwo ngikorwo ni riboti ya ati muthuri wakwa ni arauga ati every friday ni arĩaga ciana no igue we ni athiire riu arĩaga ciana every friday agacitwara kwa mutumia ucio gutiri hindi ngonana na ciana ciakwa so ngĩtindĩkĩrĩrio nĩ kĩũndũ kĩrĩa no igua nĩ ndereirwo ũhoro wa mũhunjia ngĩra mũrata mũrata akĩnjĩra waregirie ũgũthiĩ gũteithĩka na no ũkorwo mũthuri ũcio nĩ athiĩ ahoerwo na acoke mũciĩ atige vituko ici cia kuga nginya ciana nĩ agũkua niĩ ngĩra mũrata wakwa ndirĩ mbia thutha na mbere niĩ honoketio ciringi ngiri igĩrĩ agĩkũhe mbia cia kũruta cia kuruta kuria ndari na uria mutumia acokanagiria ndari na ngiri igiri tu peke yake ni ngiki akindihira riu fea ya guikuruka ningi no igwa mbere ni andiheire fea ya guthii kindihira kithii
Ndathiere ngithigege ko deliverance. Ni dio odoge ndathia gwetha kai. O torio ngihinyiririo ni maundu ukinye handu muico. Uikuwa kwa ziyo kwa dhaa kai. Kogo niye ona maundu masiyo meka kwa diwe. Todo kwa liyo horore ore wama. Ona niye video doni diyo. Da hura kero ni arata. Kulio niki. Kiyo dotoe. Niye tiyo nadaba taga tao ni oira wa kai. Mwana hata witako wa samia kejo. Ya wa gifti. Wa gira uka fellowship niki. Kimura hee. Demuru waru. Dathie ke kwetha dawa town ya kijana na ke thimu video yaku ira trendi online kwe kondo wathie ta mahoyo rahoyerwo ni mukurinu kimwira wasami hehete twathiete Naikuru akijira gai eria wiko uke nguonie video to ni njoi nduri na thimu ya tachi nie ngithie ngionio video oira wa gai mani nyari ni mutumi ucio denyitire kiogo ngimuria u mani mo maundu mare marathie online akijira ngimuria nguruta cyberko akijirira gikinya cyibagirwo gutiri undu ungika ngihurira muhuti ucio thimu ngimuria atiriri bisa ciakwa ri na maundu ma ndirona ugika wikire ehe akijira ndinu oire thimu yakwa aikia TikTok ngimuria how tutengere handu thi ugutire horero roguo no ngari mutumi ucio ke na ni joe ni gwenda urugame hakuhi nake Mdogo yetuwa mwadhikiriria na wee mwerolari wa Kameme TV gwisia na wee igwela. Kiri ya geto mire mtu miyo shio. Kiri ati doi. Maundu maa gende kwe kora wei koraga. Neketuge keuniki udo okea mwishu ukani. Iga ukora. Iga kuhanithi yoguwa. But in the meantime nyaba yagulidika ni thini wa PB number 721-8131. 721-8131 wefaga gana ihenya 721-8131 account name demu wakei wefaga gana ihenya orole wikiri gana lea kutone kulekia tularekia wefaga gana 721-8131 utumi oyu lewe wajira itakuwa njina wawo njina wawo gifti lewe maudo mali awoni loke maka kaya gori ya kiulia newele ituo wikule kudo oko hakuo maguta guko ile ini cia mwana ni gutire handu deretwo tondu watarairio ni ndiatarairio tondu ni ndathire gwikwo deliverance ni wenu wa mweta consent ya guko hutia guko ni gutakire ni gwe riu ni ndaigira deliverance ni ajira ni twambire tukeina nyimbo ithano cia worship cia kiro twaina nyimbo ithano ri adirikanaga ri ni ndaigire githirura ngigwa kogwo ndwe menyire ringi mi ona mungirora video ndireigwa kogwo maundu ma mareko ni ndiremenya Nimura digoire na derigwo kugutiru nduremenya ndokira ri derigwo fiyo ri ndokira ni rianjirire tiriri Diamond we nyitete muthuri waku ri ireita karwe ri theini waku Karono Karo ni mutumia ori ya woe to ni muthuri wakwa. Na eho, ni horo. Eho, ne kamuko jivira. Na mutumia muthuri ya muhujia kumanyate. Ni kuoni, yuka ni kuoni. Muhujia, unuona tuwadhi muthi nyo tuwadhi resade, ni moni liyo na makejira. Karo, no. Gimuna karo ni muiretu ori ya woe to ni muthuri wakwa. Kejari unuetu kweda tukede, tu hoe, tu menye ni kiki uruna ke. Na leo jori yeri. Jori ya oki uri ya kiki uri yari. Gatakate ka guko haka maguta ciega ineri na karori ciokagira ni wamenyire ni ndokira ri riu after kuigwa ndokira ri anjiriria atiriri Diamond weyo tondu augiri uguo Diamond we nyitete muthuri waku ri yathire kihakwo ndawa niguo yauga ithini waku ikihakwo ndawa nigetha igucirie muthuri waku na leo rere ukire akiuga ona ithwe rere uri tuhakaga maguta nigetha ndawa iria ri tunine mahinya mari ma ndawa ni akiga ni ndingiuga ni ahutire na ni ndiowe ko ni ndionire ndonirio video ni murata ku ni kuo ndaugagira bu tonda muri u wa sami o isi ni sio ndeto iria irono ni social media ndonauga ni ndiukira mani nyare ni ndauririe tiriri kai mukunjo yaga tondu riu majire na mahando wokira ri ni woririe oigire atiriri he muhujia kwa dogo kejuraga ndoririe atiriri tondu onire kamera indorereirie kai mukunjoyaga nake muhujia kiuga atiriri ni tukwendaga tukuonie wokira ri nigetha tukwire mbeca iria ciarutirwo kuria kwa muganga nigetha mutumia athia thondekithie muturi waku na makinjikirira hau hakuga ngiri igiri akinjira goka na ngiri igiri ukurwo
tondu kiu nikio gikuri andu are moi maugaga moi maundu macio gutukana we menya kire kirakuria ni witagio bia cia gwikura kugu ni na kuku kinitie nire ni kuigwa deragwo ni andu ni utavira uriko ni thia taoni kuhuk tutavira wa kuhuka igedia indo teta ciari kuguo tuindo tetu mari mari na badabe na tuhiari nsona dikarete togwe kuguo mundu gwitwa no ngari mudhenya wa Saturday woka nijue ni kuri atumia na andu a wedi mwega ona arume magira kurugama nawe weigire kawira gaku wega twemwe uguo nuguo ithio turendaga gwika kiundu kiu kira kiahanire tarige ya gukuraga ya kugukunina ya gichonoko ndaguye tukage ya gwike iguru ani jo ngai ni agwika ega ndi ngwenda ucokerie no ngari ngatho tondu ni okirie utuko ucio ndio twaigwa ni urenda kuyuraga ni na tio ndaiguirie andu marahura murango manyare kwaria mani ndaguite kugaroka gukiangure ndawa ya mbia onywe Tesi ya nakuwe. Toto lere dazi yako gali ya kuhonoki ya kihiko. Ora kwa radhe inoge. Nidore teza idete gai. Ore doro hawa uwa. Wena wena zidikiriria nejuona anuwa iguwa ruga noro. Neguwa na mudanya.